O niguo kurahiana gabarabara-ini cia Embu thutha Arumiriri a muteti Kithinji Kiragu uria urahurana giturwa kia ungavana na tigiti wa kiama gia PNU gukinyirwo ni uhoro ati Igoti ni riteanire kuamurwo gwake. Magitongoria ni atongoria a mbeu njithi ni mokirire ikinya riu ria Igoti kuona kamiti ya ABC ni rĩa kuhitukia Kithinji niguo ahuranire giturwa kiu. Na thuĩ nĩ tuonire tũgĩka mũcunjũ na akĩgwata kura na tũkĩmũtwara agĩtuĩka no atuĩka no arĩwa marũa nĩ IBC tũticĩcire o kũrĩa kuma no we twĩce candidate wa PNU na twĩ vuva yake. Turenda Kithinji wa Kiragu gũti mũndũ wĩngĩ turenda ngavana wa Embu County tũtingĩkorwo tũrabewa ngavana ũrĩa tũtarenda turenda KK. Rĩu mehĩtĩte gũkaga kwĩyumĩria gũikia kura githurano-inĩ kia mweri wa 8 angĩkorwo Igoti rĩtigũteanĩria itua rĩu. Kama Kithinji hatakuwa kwa ballot tarehe 8 mwezi wa 8, hakuna uchaguzi utaendelea Embu. Kama Kithinji Kiragu hatakuwa kwa ballot, hata sisi hiyo Jubilee hatuinjui. Sisi tunatambua KK Kithinji wa Kiragu na ndiye tunataka kama gavana. Cira ucio watwaritwo Igoti-inĩ nĩ amemba a kiama kiu makiuga kiama nĩ kĩagararie watho wa Igoti ũrĩa warutitwo mweri ithano wa gatano thikũ igĩrĩ mbere ya PNU gũtabania ithurano cia wamurani. Kiragu nĩ ũmwe wa arĩa marahũrana giturwa kiu kia ungavana na makang'ethanĩra na gavana wa rĩu Martin Wambora, Deni Kivuti na hamwe na angĩ.